Kwa ihinda bũrũri wa Kenya nĩ ũgũmĩirwo nĩ wagi wa mbembe na macũngĩrĩrio thirikari ĩkambĩka mĩtaratara ya ũgũri wa mbembe kuma mabũrũri mangĩ ta Mexico nĩguo gwĩtiria marũrũ ma ng'aragu. Arĩ njĩra ĩmwe ĩrĩa gũtigĩrĩra thirikari nĩ yagũra mbembe kuma hakuhĩ na Kenya, rĩu thirikari ya Zambia nĩ ĩkanĩrĩire ngirimiti ĩrĩa gũtigĩrĩra mĩhĩnga ĩrĩa ĩrarĩ ho hau kabere ya kũgirĩrĩria bũrũri ũcio kwendia mbembe na nja nĩ yathengio. They have also had other bans, especially in the area of maize, where they were not exporting maize. It was removed, and that makes movement of goods now in the two countries possible. One thutha wa mĩario gatagatĩ ka maminista a ũrĩmi na kĩgĩna kuma gũkũ bũrũri-inĩ na bũrũri wa Zambia ĩrĩa ĩratabanirio gũkũ mũciĩ mũnene wa Nairobi. Minista wa ũrĩmi kuma bũrũri wa Zambia Dora Silia nĩ atarĩirie atĩ mĩhĩnga ya kwendia mbembe kuma bũrũri ũcio yekĩrĩtwo mwaka mũhĩtũku, no rĩu nĩ kweherio thutha wa bũrũri ũcio kwĩgĩra na bũthi wa kũigana. We are well known, especially on the continent and the region East and Southern Africa, what our product is. Obviously, we want to send a product to Kenya that meets the standards, particularly the moisture content, I think 13.5 here. Ningĩ bũrũri wa Zambia nĩ wĩranĩire kweheria igoti rĩa gĩcunjĩ gĩa 10% kĩrĩa kĩrĩhagio indo ciothe iria irendio na nja ya bũrũri ũcio, arĩ nĩ hamwe na mbembe ũndũ ũmwe na cukari iria ithiĩte na mbere kwaga gũkũ bũrũri-inĩ. We wanted to come and give confidence to the private sector here, especially the grain traders at this point in time, that we are ready to do business between Zambia and Kenya. And as a result, on the Zambian side, we've made sure we accelerate the processes at the border by providing an express lane. Rĩu ũgũri wa mbembe nĩ ũrerĩgĩrĩrwo gũtigĩrĩra Kenya nĩ mahũna na makĩria gũtigĩrĩra thogora wa cukari nĩ wacoka thĩ. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Mbatarũ wa Mwangi.